Not for persons under the age of 18. Good. Thagio muno muroreri wakora ngithigeria giti nigetha njikare thi wega heo uhoro wa migunda ni muthuri ugwitwo Fred Kahura MD wa kambuni tego GoldenDreams Land and Properties Limited. Kambuni igwete ya wendia wa migunda aya makwira uria makwira niguo ukoraga makwira mugunda wikarire rami ugukora rami makwira mugunda ucio wi town ndeka 5 ona iciko cia ndeka 3 makongera icio igeretu ikocie ndeka 3 makwira ni mugunda wi kundu kwina iganda cia cumbe ni ugaciona ni ugacikora ni kambuni ikoretwo wira-ini kwa hinda ria miaka 4 ni ekage no hotani munene muno na gitumi kimwe ngiciria ni tondu wakorwo kambuni ya kwaria ma tondu ungikorwo kambuni unawaria maheni ndungithio na mwaka umwe. Fred Kahura, my brother, good morning. Good morning to you too. How are you? I'm fine, thank you. Uko poa? Niko salama nashukuru. Ne wega. Good to see you. Thank you. Eni. Ne uthi. Ado amigoda. Nemoganagia. Ori okiwega. Wega na mwathani. Akamenyerera. Akaduga. Akadokere mihomo ona kanya. Ngurodo mo kamau. Odo mwe Ngai ekite wa bata muno. Neto no korona ihuka nici ciothe Ngai no atuhete thayo wake neke ngure kama twi matuko-ine maria ndia mekane ti makurigia maria turahikanwo na ithue especially woneka koreka kaundu kana woneka na kawina kioneki kama uhoro wigi gutigana no horo kuonana ringi reke ngure thiku ici ni tha cia Ngai tondu rakora maundu mena magigi kama maundu tutari tuigua maundu kama wakang'ethe ati no tutigane umuthi rucio njage ukarigwo andu ana mara heo mweke mahikane na mioyo aria angi na tio Ngai tondu mutoria wa mundu ni Ngai maranyitira Ngai itemi na makanyitira ngoma itemire maundu mau maruma ko kamwe wakang'ethe na maundu mau kamwe wakang'ethe magekira guoya kuri mbeo njithi kuri ithue ona muno kamwe wakang'ethe kuri mundu wothe ati muciari no ahurirwo na mwana wake ira umuthi aigue ahurwo thimu ingi mwana wake ndariho so kama wakang'ethe nikyo ndauga tha cia Ngai nitukinyireire tondu matuko macio ne makinyu no tukiurie thirikari ekiuria othe ngihota gutigira kama wakang'ethe kihoto gitu kihoto kia gutura ri ati ni mae kinyite na njira nene muno tondu itemire ona korwo matuma farfara na matume mairi reke tututure tuhota kutafisa mareke tuture amune Ngai utuigete muoyo na tukamucokeria ngatho na tukerahira guo muno riu kuria kwa muri okuo wega aria murutaga wira nao kambuni yothe korea kambuni ya GoldenDreams korea mwana wa Roiro town bidii house gorofa ya gatatu turi okuwega na tutire na uru na reke njuge thini wa ukongori witu wa miaka 4 Ngai ne tutigete no tugwa magegania tondu Ngai kama wakang'ethe aturutite kuma ikiro-ini kimwe nginya kiria kingi na kama wakang'ethe toro uguo tu umuthe ngumete kuria gwitu igegania na igegania kiroko tene muno ndacemania na senior chief Mr. Wawero murata wakwa na ndutuma na gacomo ni ngura in the future gacomo will be the PA matuko maroka gacomo ni wekiria ni wajukira 9 nathi kuria kuria gwitu kana mana nathi me kuria rugongo me kuria gakoe mona wigegania gatuno thinene igegania gakoe mangu gatukuyu kundu gugwitwo muirigo kundu gugwitwo kairi matura macio mothe mona uyu ungi tarakinya gatondu south mona wa Fanguro kwa Njui Mitero kundu ku guothe ni kundu kumenya muno kune gatondu north ndona gatondu north ni ukumenya muno na ni wendetwo kundu ku Kahura ndiguthi maita mere matatu na ngerwo Kahura uria murehaga wa migunda ri tamugeithia muno ni aratunyitirira muno guku matura-ini andu acio meukana muno niwe kama o mundu wothe na itura ahora mona aciari ni makenaga riria mundu a thrive kana riria kathino akaundu kari ureka kahithia gitio family yanyu na kuto family yanyu kahithia muno itura na ukengure kama wakang'ethe I'm proud gukorwo ndi ciarirwo kundu kuu tona wandu akore kucio nikyo gutuma ndumiri makora neke nu tona ni ndimaconorete kama wakang'ethe wira undu kora toy muhuthu mieke na ndikora toy uguo neke ngure kama wakang'ethe ifataraga kindu kia mbere wigiririki kwaria ma that is honesty na uhoro wigie gutigirira ati uria wari rurimi rwaku tondu mundu athimagwo na miario iria
aragia na rurimi rwake mundu athimagwo na miario iria aragia na rurimi rwake ti rurimi rwene rurimi rwaku kahura rugaga atia rurimi rwaku kamau rugaga atia ti rurimi rwa Njoroge we rwaku rugaga atia na reke ngure kamau maundu maya macoka kuonekana thutha wa biacara menyekana meri 6 mwaka umwe no ugaciru wa biacara ni ukuhingia miaka igana miaka 3 hindi no urugame uge mwana uyu na mwana na reke ngure kamau kangethe hindi nginya no uheane mwerekera uge atiriri andu nguhoya mukigithia tore na njira ino taru Dr. Kifishori ni juga keri horo wigie mathabu na maundu maria uhoro igi ciringi na no ikiguo ria turamurikwo kamau kangethe umenda gwiki in case ungejikeria ciaraji oginya ndari ritho riothe ya thirikari ya thirikari na hamwe imagine koguo uhoro wigie guthima ri no uhoro wigie kumenyeka ri ni warikia urekia kurina miaka 3 reke ngure kamau kangethe ni tuninite miaka 4 ya uhotani wa Ngai na kamau kangethe reke ngwire uhotani ucio dukoretwo wi muhuthu otogu ndagucokera ngwire urengi uhotani ucio dukoretwo kare ate hihi mwikite maundu ma mwanya mukota gwitiria ihukanio cia miaka 4 undu tari muhuthu mugakinya umukinyete mwita GoldenDreams kamau kangethe kindu kia bene kuima na kuima ni kwa mithemba mingi kamau kangethe no gacogothagirwo kona bengi ina kindu 500 no kamenya ni cia muigithia ti ciaku ujete ate bypass ti ciaku ate ngwire call a security officer abunwasi tukutane bye pale Serengeti no umenye horo wigie kuima kamau kangethe ni horo wigie gutia mundu uria wigithietie hamwe na ithui kamau kangethe tukeima gikeno gia tiriri ati we can not to celebrate mbeca icio ekira atari arona kiria giatumire agure mugunda tondu kitumi kana thini wa kindu kiria giothe gia bata muno thini wa kugura mugunda kamau kangethe ri ni kindu gigutwo taitu koguo undu ucio kamau kangethe tukawikirira muno wa mundu kugia taitu iyo sa ndio mada yetu iyo niyo DNA niyo jigwire hare ukiuga mada mada ya leo magazeti sasa mada ya kule GoldenDreams ni title deed is our DNA and let me tell you kamau tutigikoro twaragia horo igie title agikoro tutigwo twikaga todo miakena kamau kangethe njira mukambiririe project kamau twambirie uhinyaruini wa ciringi twendagia ciringi 1,100 ugo mwanjia hindi ya covid twambiri ya covid kamau kangethe gutamenyekaga ni atia gugaikara kamau kangethe kuhutia metho guo yoka ehuritwo tutingiageithanirie kamau kangethe horo wigie riu ati wahutia kana gwathimura tu we waigagwo keheri-ini hindi o kamau kangethe tukaigua mugambo wa Ngai tamenya hindi ona twina Njoroge tukaga na mask toragia na mask hakuhe riu mefundithia sign language you are almost there how they had na mask ni mautiro ndo tathiraga no nyita tajira kamau kangethe ugithi kwa biashara hindi yo ni kurito ni kwari kurito ni kumu pio kamau kangethe mahoto igire ithurano-ini kambuni ya betita miaka 3 mbere ndakimiona yari ugo andu magie kiguoya fulani no kamau kangethe Ngai atuteithie tina tutongoretie tondu reke ngure undu kamau kangethe covenants horo wigie kisi uria weranira we na Ngai kamau kangethe gutie mundu tathia keheri-ini agacira na Ngai waku ugacira na Ngai waku ukera tiri Ngai ukahe karamu karia Ngai ugikahe kina nanie na kege tono muingi wa iciraniro aga guthima kuhingura kamuberethi hani kamau kangethe tuthiaga kindu oro rimwe nigetha one aka kanini ureka atia nako yes because God ni afuataga kindu gitagwo motive ne kamau kangethe if you are genuine to me Ngai no akurathime ndo wa motive yaku just like that ni kuri irathimo cia njira ni kuri kirathimo tugiukaga oro uguo ni ndo wa motive gukenderera ati kunyendera wega nona ungendera mundu wega he kirathimo giukaga oro uguo tondu kamau kangethe nginya hindi ro gwiciria wendeire mundu wega ri thini wa tombo waku ri na thini wa uria nginya mikiha na spine ikoragwo na fluid fulani ri he fluid yo herekagiririo
ya gikeno kiu wakenera mundu ucio nakio ya receive ni ucoka uka receive ikathie karoku ringi gikeno kiria kamwe kangethe utikindu kiria ta ukenagire kirathimo kia mundu aikoro ndingigukenera wi hao thini wa memerekia ri kamwe kangethe don't think that irio kuma hanega hota gukenera nake mundu wa wiru akoragwo stage ya mwisho na murogi na ni mandiko mundu wa wiru no ndumo na murogi ndako stage ya mwisho no haria atekirete aba adabra kadabra mundu wa wiru na murogi ni kindu kimwe ni athukuru imwe ni omona prefect ucio ngene wa kumurora tondu makahura kwa andu me wiru we mundu mwi mundu mwe newe mundu we wiru ni ndikwenda kutuika mwe aya tuthi mĩgũnda mundu tangena kuno githera mundu mwe kamu akagethea mundu atorore kiuriti tumundu twa media ri tuma hatuke tuka biashara ino biashara hana atia tumundu twa TV ri tumundu twa magatheti ucio ni mundu mwe watu matheke muno aya twenya tuthie matu ni watheke nundu wa andu mwe mundu mwe na mundu wa wiru murugi ni kirathi kiu kimwe no haria tu maikaraga umone prefect murugi ni prefect wake aikaraga mwana uria mundu mwe no ikara murango-ini no na ndu macothegeria mwarimu kana ni aroka ta kore gwitu kore mwarimu witagwo mwarimu kiarie mwarimu kiarie kagatiriri na mwarimu ugikore ni ahurukire mwarimu kiarie kagatiriri staff room igegania ri agotaga 4 times 4 na hindi started 4 ri niyo igeti-ini riu heka mundu gaikaraga haria murango-ini gucuthia gikinya uria aroka ucio ni mundu mwe no kinyagia report yes na mundu mwe ndatherema asa mundu wa wiru murogi na mundu mwe matigitherema riu ri GoldenDreams ni mutigetie kindu matu kamwe kangethe nyambe joe mwaki uyu nyambe njokerie aigithia ngatho kamwe kangethe joe mwaki uyu na gitio kinene uhete rutha njokerie aigithia na airoreri ainoro rucine ngatho cia mwanya muno kuma ngoro-ini citu gitina twita kambuni ya GoldenDream tondu gitongoragia ndiri nyika twita timu yothe ya GoldenDream ndimucokerie ngatho ni undu ki tondu turokire aha turamuroho igie makutano na riu as we talk right now makutano is now 100% done. Okay. Tanga tigire tanga brotio imwe kana igiri na ira turendagia 450 ndere kamwe kana turatoranaga side visit ginya muthenya wa muthi iyo ni mundu ungigwa tiriri ni arafatarite makutano na ni araigua kai tufeca twake tari muthenya wa muthi kana weekend no turaingira no rie kana hena broti imwe kana igiri no stigikira igiri 0718 00 44 55 0718 004455 ndamba gucokeria andu acio ngatho niki tondu kamwe kangethe maratuiguire haha maratumirira marathi marona ground na maretikira kuigithia andu acio gucokeria ngatho kamwe kangethe andu acio tia gwitirwo kamwe kangethe muno ni agwitirwo muno ona makigira title ukamaneo mundu ngoima kamanyitithia mburi and now from kamwe kangethe yes mokimane title hindi akunena title ukane mundu title na mburi kamwe kangethe ngoima title na mburi mburi me bas chena mahetoki yes tigirwa twahetokio mburi me o mundu you know now ni wajirie we mona ucio ingihitie ndike mahitia ndahota gukorwo ngitarani na arema na kamahitia ingimenya wikana governor no governor 048 ahetokia ni ahetokia na ni ndikireo oh yes nawe ni wako hingio uria governor kati auga na ahetokia riu acindo acio makutano marorwo na njira iyo ri njira kumacokeria ngatho kabisa ni tuthie matu kamwe kangetheri na ndirona matu wega muno matu ngokuona wega muno tauni iyo ni kurite muno tatwire ni mawega mariku me matu kamwe kangethe number 1 ni tuigire matu ri kindu kia mbere no hotani wa mbere ni ure matu ikurite kamwe kangethe maitho mothe na aigithio the me matu tu hamwe muno kamwe kangethe matu ni weno ni kuo guku tire twambagiria mieke na mithiru kamwe kangethe matu ndi ari iyo
o tugo yari kamwa kangethe matu twendetie kuma project ya mbere ya keri ya gatatu o ni ugiteri kamwa kangethe tondu andu maigithagia ndu itu mistiganite na ithu tukoya mweke twirite muigithia o namba ya 0718004455 site visit tukamutwara free na toro ugo kama wakangethe twamutwara ku ni habata kurania ni hatwa mutwara wathie ku rora ngundu ino ni rami mugunda niguo wi mwena-ini mwiroreri ku one gukorwo na itinge cia blue na dhahabu rangi cio iguru ni dhahabu shamba niwe ni hindi ngitie rekirwo ona thaici ni ndiku mugunda ni juria ni ukuona mugunda kwaragana kamwe ka ndrore nginya neighbor neighbor ukomete ugo ta muting'oe wa barathi mutingo wa barathi nibuo koma guaya wa mutingo wa barathi ukogwo ukomete ogwo ndono le shabe ukomete wega na gicuthi kia mutingo wa barathi kigoro muno kigoro take akebro timatu rubro dino kama wakangetheri turamenderia cash offer 350,000 cash offer 350,000 size 50 by 100 na reke ngure kama wakang'ethe tumeraga ndeka ithano na reke ngwire wega reke ngwire na kiria gitumite kambuni ya GoldenDreams tondu njuririe maundu maria twikite makorwo me mamwanya muno twakorwo tuhotete gwitiria maundu maya mothe kindu kia mbere ni kindu gigwitwo kwaria ma tondu kama wakang'ethe mugunda turauga ati ni ndagika ithano kuma matu town nake mwiroreri ri ni wigiririki wake akinya haria maturi ahihinye uhihinye kindu gigwitwo timer mere riu ri let us tuthie ndenda menya ni ndeka cigana kama wakang'ethe aikoti ndagika ithano ndakagure wakora matu town wauma rami-ini iyo uthie nginya mugunda-ini wakora ti ndagika cigana ithano uhunduke kama wakeri akora mugunda ucio ndukomeire rami gukomera iyo wona hau akora project yo kwatire neighbor aka project nene muno mwako investor opposite ithue no menya rokire thutha witu kogu omenye already mugunda ucio no appreciate no ithu tutikomongerera oritho ona yo fatura mahya gukorwo ikungwira miaka ena ri makamwa ngete tajira 350 ni takire ndaigua mugunda already ogwa waiguire ko kuma thika ndagika 45 kuma thika 300 ndio kwaja arafu muthime 50 by 100 ni savio gutoka shamo akatikirira 50 by 100 niyo yo na niwe ndonire mundu no ikare ku na ukaga Nairobi o muthenya ni arafu undu wa mwanya farafero ni ekiro ndu ukare niwe kore mundu roritiriri ati hoi matu tu hamwe tondu farafero ni ekiro ndu ukare undu ngikama wakang'ethe mugunda ucio twana kona project no thitwa kona project hana to arafu ri nguongerere kaundu kange nyonete kana kuu ri ni kundu mundu angitheremera makiria kwina riri miaramano nona gwa gukurira gwa gutherema wajia guikara ku wagura ni hindi migunda na kwireka ati mwiroreri na kwina raithi mwega muno ni kundu gwa gukurira tau nona rika riri ya Jimmy ugienda riu kugia indo riu ni kou kwa daduka one kwa daduka ni kou tondu riu memburi wagura ri gutire na ona te ato undure Jimmy ehutiririe gutina miara ngoigwa wathie ri ni kwa yurire no riu na kuria ni ukota gutheremera na kou o gikuragia broti ino ri ukiguraga kange na hau tondu kumara kama wakang'ethe ni kwega na reke ngwire muturi muno ndagaga na ningi gutwikaga ati mundu tathia atomagaraga igana nyina oikuruga no nyina oikuruga wega ndoe kwe nyina onge ongeruga ni wega andu nginya macera kundu nginya ni undu wa riera ria urimi riera ria gibiacara na wadanduku wa muturire wadanduku kiunyu wagirwo gutura magumu ndukinyukie ikinya uture heho-ini ukore kundu kungi kwe rugari kwe muthanga na ni Kenya rugari agana ni Kenya yes yori watura ri muru nduke uige nduka ametumba matu yori ametumba by the way ahigure nduka ametumba matu ainukage hau yori aranegera tondu kwina competitors na ni uregete kumagara na ni ukina kioneki mbere ndaumagara mbere hari matu bogwa wa mutu wa sena niki ureka nduke matu
Uige githii. Ugure broti ici cia kahura ngiri 350. Ini. 350,000. Na no ndihe kahora. Ini. Nake muguru wa merita turi ni ci ngiri 400. Muguru wa merita da turi ni ngiri 450. Na kamutoro uguo. Utugi wa Golden Dream ni atiri gutire ciringi ingiona imwe. Mbeca ici ni inclusive of title deed. Mutikajetia mbeca cia title. Gutire kiru gitu gagwitia. Ware 350. Wewe sasa ikararu nawe nurikaneti na thirikari of course na mwene mugunda yes okay eni title ino kire moko ni maitu ruko guni no transfer gugwikira no transfer weru weterere ni mugenagia ndoa ya Golden Dreams wewe weterere ureherwo title mucie Matu Baraka Gardens phase 4 na turamiruguririe juzi na kake ngure kamwe wakang'ethe undu wa mwanya muno kuri aigithia aria othe mathita thini wa mugunda ucio gutire urathio kohunduka tari kindu kamwe wakang'ethe mugunda ucio wina favor yaguo na reke ngwire ona gikorwo no wathie aya eroreri kamwe wakang'ethe amwe ona marauga kai magikomba ni kaona kafokombe na reke twire nginya aria tondu ni ndi bona thira heanirwo umaru wefange andu bona athuri athuri uma macani hau wakite ona no uhande itine ngi cia macani ukage kurora ikara kuria rugari-ini kundu kwega ati utira kiuga karibu ati ndiraga ndiragia thino yo gathira ri ndiage hurukite na ngari huru ruti kungi nirio riri ria kuigirira matu kundu ay kahora at least minogo yaku ndugutuma thie sako joe bia sietie nguaya nguthie sako joe ngiri 400 wigirire kamwe wakang'ethe because number 1 thini wa mugunda waigirira ri mugunda ukuheaga value 60% o mwaka kuma leo shukure kamwe wakang'ethe na you see the best thing na mugunda wa mature hoye niki turari hora mugunda muno the best thing na mugunda wa mature ni undu ore kurahanika ground kamwe wakang'ethe already investors magoka thirikari yekake kwa manoko investors magoka ntoka kaneto si hapa kupanga kutenga na nini tunaongea mambo yenye kwa ground already kwe investor uraka kindu gigutu thukuru munene muno an academic kama wakang'ethe and like gwire na ikyo dera mwiroreri ungithio muthi 0718 004455 toto site visit no free oya tu mweke oyu tutira kurihia gugutwara urafatara ukathini wa Ruiru town BD house gorovaga tuko na umenya wabici itu ukocere to ukoreti ya maigirira toro kamwe wakang'ethe ti wabici ya guthama asa ti briefcase na ti office ati umuthi ati rucio tukamikora ati kanerekirirwo ira ni gatugweterere turite kau miaka ina hau kamwe wakang'ethe na kamwiroreri no kaundu kahuthu muno oe na beno ya thimu ya 0718 004455 0718 004455 oya na beyo kamwe wakang'etheri etikire gutucera thini wa office itu abia verify office kana iriho number 2 kamwe wakang'etheri thini wa thuthuria wakere athie ground akinyange bacon ciothe inya kamwe wakang'ethe horo wigite nduri itheru na ni ukorora kindu gitagwo attachment kana ni uri kaundu fulani kamwe wakang'ethe ugithama na nikiona nginya mundu aciari aitu ambere awitekio ugutu Ibrahimu eriro riu ri we uma kou ngakurathimire kamwe wakang'ethe ni kuri kundu ngitura ni undu wa nduria mundu uria mwi na mundu uria wa wiru utore othiriukaga no na ndore matura mathiriukaga oguo etagwo zero grazing ndamiona kamwe wakang'ethe ni kuri family ituraga handu hamwe tu tondu ndiri yaumagara na nditikitire horo ye kumagara no riri kirathimo kia otigo kiri kamwe wakang'ethe koro gitire hau muhinyaneire koro turi uri kure nyandarwa ri ni ungienda ndukite tha icio na ni ngire na kuri ande na eta ukore ngire kanuthu mwiri imagine no wandandukaga ni kumagara yes kumagara ni kwega na reke ngwire ni kuri kirathimo thini wa kumagara ni kuri maundu mokaga mega thini wa kumagara na tondu kamwe wakang'ethe andu atura matora side visit free ri tutira marihia ri nduthi haria BD house iro waiguire mutoka waiguire ko ngari mukinye thika ndagika 40 mwe matu na ni bure good ona iko guti nduragika nyumba ri tuka tu kwa nyumba 350 cash brought ya 50 by 100 kuma kwa Golden Dreams Land and Properties Limited kabisa toima mature tuguthie kokonge toima mature na ndo amatu orore ni twendia pio ndemahe na boro ringi
nigetha maitu we hau kamwa kangethe baba we haria ni ndi arecurania bonathi yakwa kwamba guikiria ng'ania utajipanga lini ikia bonathi kwa GoldenDreams yes wigere na katiri oya na beno ya thimu 0718004455 na twagutwara nginya tha ici wahura thimu uge ni guonekana no kahura kiuma no mujoe haha thika no mujoe haha witeithie no mujoe haha BAT no mujoe haha makongeni ne tugukua no mujoe haha juja hau niho kuwa no mujoe haha high point no mujoe ni gukungi kuma ruiro guthi kuruka ugu ona thika ku guothe ya ona hari ukiingira thika etagwo ngoigwa ngoigwa ku guothe no kuwa jomoko rugama jomoko rugama hu jomoko etirwo jomoko nikika no wacomokagira ho makija hau no jithianeti highway andu ara kurekeka koe mokite kure kwa nyuma gumu barabara yo mokite kuma mutitu muonete nyamu mwakija hau ri mwakora undu kwa giotheri mugacomoka ani bugane tu ha jomoko ni twacomoka kuma mutitu atiriri maridi kohana atia Malindi na kuore Malindi Precious Gardens phase 1 kama waka ngede twa medneri haha igithira na tukimahe title phase 2 no irathi na mbere na ne korereirwo ni offer ya ihinda riri ati kiagia 50 by 100 ri ni ngirigana ri 110,000 kiagia 50 kwa igana ngiri igana ri 10 hiyo ni bei karibu na bure inclusive of title deed inclusive of title deed and air ticket bei karibu na bure kwa kireta kuhe mundu igwe tege ukaikira tege no kainuka ina kia na ngiri ari 10 no kare ya wega ni no gatwarwo ukathirie-ini ukamahutia mai macio macumbi ukona makumbi uria mokaga tari maraga ya buroti iria-ini itari gacoma wikuraga ya maburoti riu mekana makumbi na heta ugathi kihwa-ini karuhuho kau gakanina stress na merimu meingi muno the breeze ukaigua the breeze ya kurekira ngobu umenye kina ngobu unyitite breeze yaguo unyitite sai kuhorohoraga nikorohoraga no ino irakonie nginya mikiha to ni mai iria-ini maisha mega kamu ngwiraga umenye ndagitari uibo ugigia uibo thiri wa mwiri waku akwathagiriria mai macumbe magucocora naguo mari dawa muno ni mwacocoragwo namo riu handu ha gucocoragwo gukuri nduthi wicocorere kuria marindi ati broti ya 50 by 100 ngirigana ria 10 bei karibu na bure 110,000 only mugundo kama waka ngene ndaika 45 nginya ndaika 30 kuma Malindi town we thini wa Malindi Marereni Lamu highway Malindi Marereni Lamu highway utana kinya kindu gigutwa town ya mbere igutwa Marereni ri guoko goku kwa muthori he barabara etagwo ya Hchiang thini wa barabara ya Hchiang ri ukaingira na guoko goku kwa mutho warike ukorwo ukiingira ri ugakorwo ukionera mugundo uria na kegura kama waka ng'ethe kuria already andu aria magurite ne marekete nginya gwaka na magaikara number 2 andu aria kama waka ng'ethe the neighborhood are me hari uguo kama waka ng'ethe handu uturiganiti na thukuru wa Bora Imani mugundo kama waka ng'ethe uri na mai na nithio tugwikireire undu wa mbere tomba gwika what my margin you high tondu maundu maria matumaga kama waka ng'ethe tuture guku turiungaga tugirerwo ni kindu gitagwo mai ati mwathie karwe kanyuga gwetwa gwitu togonya makanga na nge harigera ni getagwo ikuma gwitu gutire roe oi mwathani kana itura no heho it is there kugetha no ni hari riri no njuge kwa soso ni hari gici yo gici ndikire hari banana one hau no banana kwa soso itu gici hau gici ni kuri banana twatahaga gici ruturo jo icio ciothe umenye gutu ni kuri kare menu kuri kare menu to tufagira rweru nene we ugetoka international rugaiko na reke gwira undu wa bani ruthia no senyitana ciothe citagira haria sabaki na sabaki na ikara nguo muno niho andu ni mona nginya nguo cia niho itonyoro ria mai makuma rugongo kuingira gicua na macumbi na niho cithia mathia gutukanira ko ai kondu kwenda kunyua maya ma rugongo ri
ruwa ikoroka mariritigana macio enjoy maya masube maya me haha ground maya uthire kurora toroka ngora kama waka ngithe thini wa mugunda uyu ni mwega muno ta igwe kiki 100 by 100 addition ni quota ni 50 by 100 digire 100 by 100 dire ni shiringi ngiri igana rimwe ya 75 unisikia wapi bei karibu na bure turekia riu ngiri igana ya 75 kia 100 by 100 kure mwana wa Malindi Malindi Precious Gardens phase 2 na reke gura kama waka ngithe tutoranaga muthenya every Wednesday o muthenya wa Wednesday urafatara gwika atia urafatara kuhura thimu 0718 00 4455 0718 004455 wareke kuhura na mbeo kama waka ngithe ya thimu ri ukakerotere mitaratara ya kubuka kiegea kuna kiagwire na beno ina ginya WhatsApp na ginya kore kwa TikTok tuetaga GoldenDreams kore kwa Facebook tuetaga GoldenDreams kore kwa nenda-ini ya website tuetaga www.goldendreamlandltd.co.ke ni undu andu aria meja wa bururi aria meja wa itoka cia bururi witu aria me maburi matare ngi na matare ginya nyenje acio mahuthagira nenda icio www.goldendreamlandltd.co.ke na ni ukuna project icio the na tutorana muthenya wa Wednesday urafatara kubuka na ciri 150 150 na ici 150 ri ni inclusive na mbeca ciaku cia mugunda koguo urafatara kutuhura thimu ya 0718 004455 asante thengio muno Fred Kahora mathaa maito makinya hau thengio mathaa ni mainekirira ni tuguo horo wa matu na ni tuguo horo wa Malindi na turi hamwe muno asante sana na matu turathio muthi turamatoro muthi koguo mundu uria gufatara gwika to gutucera hare office ni ndauma haha gucokere kuria office nigetha ndikimeterere turaniririe hamwe nao na nigetha tutige ntwamatora mugunda asante thengio muno migunda yothe bei twaigua ni bei karibu na bure na ni kundu kwega ni kundu gukuhe asante sana Fred Kahora reke tukinya hu nigetha njoro kwa githejia na ihinda ria gucira maundu makoni Theta Ward odo mwana county ya Kiambu Theta Ward ni constituency reko that is ne juja karo hilo ne juja ni kwa mheshimiwa Moses Muirore Munana ndio amekora na njoroge wa githeji Moses Muirore Munana triple M Mareto make mothe majetia na M Moses Muirore Munana MCA wa Theta Ward na tita woko kuma guo